Kĩrĩmbi Rũirũ, Kĩa Njahĩ, Mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Nĩ ihinda rĩngĩ tũranyitanĩra nawe mũrori wa Kame TV nĩ amu nĩ cirĩkĩtie gũkĩhandwo wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ũmũthĩ arĩ tarĩki 7 kiumia kĩngĩ mwaka ũyũ wa 2026 nĩ mweri wa 6. Nĩ ndoka ngũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra marĩa niĩ na andĩki aitũ a mohoro tũkũharĩirie, no mbere ũreke nyambe ngũtemere marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũũra-inĩ. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuga kĩboko nĩ kĩagĩrĩire gũcokio thukuru-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũrũnga arutwo, gũkũ aciari makĩũrio kũigĩrĩrĩka ũreri-inĩ. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial. Mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua kuga nĩ agatĩa itua rĩa igoti cira-inĩ wake wa kũhagũrwo. Na atongoria a ciama itiganĩte kwamba kambĩ mwena wa Olkarau kuha mũingĩ ũnyite mbaru ahũranĩri a gĩturwa kĩu na ciama ciao. Hatirĩ ũndũ ta nganja ũratwĩrorera kuma gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u, tũrateithania na wagaki wa Mũthoni ũmemereki-inĩ na njĩra ya ciĩko, na ota mũtugo Facebook nĩ Kameme TV Kenya, YouTube no Kameme TV Kenya. Njĩra ũratwĩrorera ũrĩ mwena ũrĩkũ. Na tũkĩambĩrĩria kũrũmĩrĩra mĩtino ya mĩaki na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ amwe a arutwo thukuru-inĩ itiganĩte cia gũkomwo, mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Elgeyo Marakwet nĩ morĩtie thirikari gũcokia ũhũthĩri wa kĩboko mathukuru-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũrũnga arutwo mĩtugo. Kũringana na riboti ya ministry ya gĩthomo nĩ atĩ arutwo kuma thukuru-inĩ itanyihĩire 80 nĩ makuruhanĩtio na ciĩko cia kwenda gũcina thukuru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ihingwo kwa ihinda. Wambui wa Njũgũna nĩwe ũratwambĩrĩria gĩkũnjo gitũ. Ũthũkangia wa indo mathukuru-inĩ kumana na mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ amwe a arutwo thukuru-inĩ itiganĩte nĩ ĩthiĩte na mbere gũtuthũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet maugĩte kwaga kũhũthĩrwo gwa kĩboko mathukuru-inĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ũregenyũku wa mĩtugo kũrĩ namba nene ya arutwo. Wameacha wanafunzi wamefanya muda, wamefanya mambo mingi outside school, wameachia walimu wetu kazi, and the first person that should be blamed in all this mess ni wazazi. Kwa sababu hiyo ndo imelegeza sana wanafunzi wenzetu hadi hawajui kwamba what they have to do is what it's needed in life. Mendekithia mao nĩ thirikari ĩtĩkĩre gũcokio gwa kĩboko nĩguo kũrigĩrĩria mĩgomo na hathara ĩrĩa ĩreyumĩria na gũcũngĩrĩria ikuũ. Ningeomba wazazi, sisi pia tuko na shida kwa sababu majority ya watoto wetu tumeshika kama mayai, tumepembeleza watoto sana, watoto wamepata kila kitu. So ningeomba wazazi pia tukue na jukumu kubwa, kwa sababu kando na kuambia watoto tuende shule, pia sisi wazazi tuko na jukumu kubwa kwa sababu ya watoto. Riboti ya ministry ya gĩthomo Yonanĩtie kũrĩ na mwambũrũrũko wa arutwo thukuru-inĩ ngũrani na kũringana na mwandĩki mũkaru Julius Bitok nĩ atĩ thukuru itanyihĩire 80 nĩ ihingĩtwo kwa ihinda arĩ nĩ hamwe na thukuru wa airĩtu wa Utumishi, thukuru wa airĩtu wa Loreto na thukuru wa imwana wa Alliance. Research and from what we know, these examinations which are being done in schools, joint mocks and so on, is one source of the tensions. And we are telling the principals to assess the situation. If those exams are the ones which are creating the tension, consider rescheduling them or doing away with them so that we reduce tension in our schools. Naguo kanitha wa Gatoreki mwena wa Embu nĩ ũrĩtie aciari magĩe na ũigĩrĩrĩki ũreri-inĩ wa ciana ciao kuona ũreri mũru nĩ ũtũmĩte ciana iregenyũke kĩmũtugo. Schools are going on strike, Madam Koki, more than any other, even more than the boys. That instinct of motherly care, we saw it getting diminished in a girls' school. Mothers start from girls, they don't start from when they become mothers. Sindio? Kũringana na mũthikabu wa kanitha ũyũ diocese ya Embu Peter Kimani, aciari aingĩ nĩ maremetwo kũrera ciana ciao ũrĩa kwagĩrĩire na magacitiganĩria. When you see girls burning each other, you know that the world is really coming to an end. Not really literally to an end, but we are ending the values and the morals and the ethics. Kimani ekwaragia hĩndĩ ya mahoya ma o mwaka ma honge cia ũgitĩri mwena ũcio. Ngiribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na tũrĩ o riboti-inĩ ciĩgiĩ mĩgomo thukuru-inĩ, aciari nĩ morĩtio kũringĩrĩria ciana ciao kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩa Scouts kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnyita itemi inene harĩ gũtigĩrĩra mĩtugo ya arutwo nĩ mĩrũngĩrĩru. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria a gĩkundi gĩkĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩricũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Anthony Gitonga ũrĩa nĩ komishna wa kĩmabũrũri wa gĩkundi gĩa Scout augĩte thĩinĩ wa mathukuru marĩa marĩ na mĩthingi mĩrũmu ya ngwatanĩro ĩno ya Scout gũtikoragwo na ciĩko cia ũhagũku wa mĩtugo gatagatĩ ka arutwo, gũkũ agĩikia ihoya kũrĩ aciari metĩkĩre ciana ciao kũingĩra gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩteithagĩrĩria ciana kũrũngĩrĩria mĩtugo. Oho nĩ maugĩte ũnyitanĩri-inĩ na honge ici nĩ makoretwo makĩruta ciana mogwati ma kũhũthĩra njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia o hamwe na ndũgũ cia hũra ũmwe. Ũhoro wa leadership, ũhoro wa discipline, and that is what scouting is all about. Scouting nĩ gĩthomo kĩa bata mũno, na ũrĩa tũmathomithagia nĩ kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo ũkĩenda mũndũ ũcio ũngĩ na ũkorwo ũkĩmũtungata ta leader, alright, kana wĩ ta scout, ũka make sure atĩ maũndũ marĩa we ũtangĩenda mahanĩke harĩ we, ndũgekĩre mũndũ ũcio ũngĩ. Maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa macukuru maitũ na mũno mũno our boarding schools nĩ ũndũ wa ciana kũgegenyũka na igeka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Scouting nĩ ĩgeragia na nĩ ĩgeretie gũcenjia maũndũ maya, no ũrĩa ithuĩ tũngĩenda thĩinĩ wa macukuru nĩ to invest mostly na scouting. Maugĩte macindano ma scout gatagatĩ ka mathukuru nĩ kũmateithagia kũnyitanĩra na kũgĩa na mĩtugo mĩega, gũkũ makĩhoya mathukuru kũhĩmbĩria gĩkundi gĩkĩ amu nĩ kĩrũaga na ciĩko itarĩ njega. Nĩ twĩkoraga andũ acio nĩ marageria gũcenjia arĩa angĩ, okorwo kũrĩ na kaũndũ gatarĩ kega makamenyithia the authority, na tondũ tugaga scout nĩ ĩrĩ ũcamba, ndĩkoragwo na ũcamba harĩ kuga maũndũ mothe, na matiĩtigagĩra magĩthiĩ kwĩra arutani ũndũ ũrĩa ũroneka nĩ mwega. Scouting imeweza kuwa mwenendo mzuri, imetuelekeza vizuri salama, na kila stage tunayotoka kutoka stage moja hadi ingine tunafundishwa vitu tofauti tofauti, na vitu hivyo tunapofundishwa zaidi juu the more content inaongezewa kwako, the more understanding. A scout needs to be honest, trustworthy and to be believed. Someone needs to believe you in order to become a scout and is disciplined. So when it comes to burning the dormitories, a scout may not stand there and watch it happen. Mwana skauti anapoona umwelekeo wako si mzuri, atakuja kueleze ama ashauri scout leader akuja akuoneshe njia mzuri ambavyo unapaswa Fuata. In scouting, we meet people from different places and different cultures, which helps us to include them in all the activities that we do. Nao arutwo makiuga gĩkundi nĩ kĩmateithĩtie kũhota kũrũa na mĩtugo ĩtarĩ mĩega na magatambia nginyagia kũrĩ arutwo arĩa angĩ mathukuru-inĩ mao. Mwena wa drugs na alcoholic nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire na NGOs angĩ, makĩria twĩna partnership na NACADA, kũrĩa munene witũ or kana chief commissioner witũ nĩ board member wa NACADA. Scouts nĩ tũroya maũndũ mau na ũritũ mũno na tũka make extra effort kana kuongerera hinya harĩ mathomo marĩa tũmaheaga nĩgetha mahote kũhũrana na maũndũ mau maroka through a lot of platforms ta maũndũ ma social media. Nĩ ciana ici ci discoveraga every day rĩrĩa ũreciria arĩ haha TikTok, arĩ kũrĩa Snap, anga arĩ kũ, they have very many, mena njĩra nyingĩ mũno cia gwetha information na gũkorwo magĩtuĩka influence. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Wambũgũ. Rũhonge rwa gĩthomo rũtirĩ rwahotoma ta ũrĩa rũhotomete rungu rwa thirikari ya President William Ruto. O nĩ kũringana na ũrĩa warĩ minister na ũrĩa ũrahĩtahĩtana na gĩturwa gĩa president na kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i, ũrĩa ũmenairie mwathanĩre mũũru wa President William Ruto. Matiang'i arĩtie hĩndĩ igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Meru. Mũtongoria wa kĩama gĩa PNU Peter Munya agĩthukĩra ũritũ Matiang'i gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Sekta ya gĩthomo nĩ gatagatĩ-inĩ ka honge iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ kũremwo nĩ gũtereba. Ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president na kĩama kĩa Jubilee Dr. Fred Matiang'i agĩũkĩrĩra thirikari nĩ kũremwo nĩ kũramata sekta ĩno. Kazi imekuwa ngumu, you can see it. Maana namna gani wananchi, imekuwa ngumu because we have never had the kind of crisis in the education sector that we have now. Na wale tumekuwa huko, I can give you proposals with one of my eyes closed. One, stop wastage, put money in the schools so that school principals have money so that they can run the schools. They can't run the schools on saliva. They need money. The capitation money should go to schools. That is a straightforward matter. Number two, I would tell the president, appoint a principal secretary in charge of curriculum reform and transition. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ ĩmwe kaunti-inĩ ya Meru, Matiang'i augĩte sekta ya gĩthomo ndĩrĩ yekora haha, akĩruta thirikari mahĩtia nĩ wĩitangi wa mbeca na kũremwo nĩ gũthikĩrĩria anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo. Matiang'i akiuga makĩria ma thukuru 40 nĩ ihingĩtwo kumana na ũramati mũru. Special thing, we are now implementing CPC. And number three, listen to the sector, listen to the principals, listen to parents. And most importantly, I say this from church, listen to church leaders. In Kenya, if the church or the religious communities did not invest in education, we will not have the institutions we have. Methodist, nyinyi kwanza ndio example. The investment you have made in the education sector, on a university yenu hapa and so on, you should be listened to and so on and so forth. So mimi nawaomba wenzangu tuangalie hiyo. Dr. Matiang'i akaja akabadilisha hiyo na mengine mengi ambayo alifanya ambayo hatuwezi kusema saa hii kwa sababu ya muda, lakini mnamjua. Mũtongoria wa kĩama kĩa PNU Peter Munya nĩanyitĩte mbaru mĩto ya Matiang'i gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, akiuga nĩaiganĩte kũnyorokia honge itiganĩte mũno makĩria sekta ya gĩthomo. Na tunamuunga kwa nini? Kwa sababu tunaona akona uzoefu wa kutosha, elimu ya kutosha, na ni mtu ambaye anajipeana kufanya kazi ya wananchi kwa historia yake vile tumemwona akiwa waziri, na niliona hata kiongozi mmoja hapa aki-acknowledge wakati alikuwa waziri wa health, wa elimu, alifanya mabadiliko mengi wakati mtihani ilikuwa inauzwa kwa streets. Kenya ilikuwa imeenda chini mpaka mtihani unauzwa kwa supermarket na kwa barabara. Na tũrĩ o ũteti-inĩ, rĩrĩ kambĩini cia gĩturwa kĩa ũmbunge wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua ithiĩte na mbere kũhiũhia ciande mbere ya ithurano nini cia tarĩki 16 mweri tũrorete. Ateti mĩaho ngũrani no mathiĩte na mbere kũhiũha mũingĩ kuona gĩturwa kĩu kĩrĩ na ahũranĩri 9 arĩa marũgamĩte na ciama itiganĩte, amwe marĩ mwena wa thirikari na angĩ marĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Kambĩini cia gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou nĩ ithiĩte na mbere gũkũ ahũranĩri a gĩtĩ gĩkĩ na tigiti wa ciama itiganĩte makiuha mũingĩ ũmanyite mbaru. Gĩkundi kĩa atongoria a mwahũ wa Linda Mwananchi magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Sabot Caleb Amisi makĩamba hema mwena wa Mĩrangi-inĩ kũrĩa maranyita mbaru Timothy Kariuki ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama gĩa People Renaissance Movement. Mũmbunge wa Sabot Caleb Amisi na mũtongoria wa kĩama kĩa Roots Party George Wajackoyah makĩaria kanitha-inĩ wa PCEA Mĩrangi-inĩ makiuga he bata mbeũ njĩthĩ maheo kanya ũtongoria-inĩ no ti kũhũthĩkaga hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Watu wa Ol Kalou, hawa wazee wakubwa, hawa vijana ndio walifanya maandamano ya kutoa Rais William Ruto kwa kiti. Itawezekanaje wakati wa demonstration tunatafuta vijana waende demonstration? Wakati mafuta imeenda juu tunatafuta vijana. Wakati Ebola inaletwa tunatafuta vijana. Wakati wa kupewa kiti tunaenda kwa wazee. Hiyo ni haki kweli? These young people ndio walitoa karibu watoe Kasongo kwa kiti. Muwape nafasi wamtoe wakiwa kwa bunge. Kwa nini tuletewe mauti? Kwa nini tuletewe majeneza? Kwa nini tuletewe maradhi? Kwa nini watu wetu wakuja wafe tu? Uganda wamekataa. Museveni has sealed off the border. Amesema hiyo mambo hatutaki. Unataka kurusha watu kutoka huko kuleta hapa. Why, why, why? Naguo mwahũ wa thirikari ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ mauma kanitha-inĩ wa Trinity Ol Kalou makĩhũrĩra ndebe Mũcina Nyaga ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Gĩtaũ akiuga tabarĩra ngũrani cia ũkũria igũkinyanĩra angĩkorwo mũingĩ nĩ ũgacagũra ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Nĩ ihinda rĩa gwetha mũtongoria ũrĩa ũkũhota kũingĩra iratũ-inĩ iria Kĩaraho ararĩ nacio, atwarithie wĩra ũrĩa Kĩaraho ararĩ naguo. Nĩ ararĩ wĩra wa kũhe ciana bursary, gũtirĩ mwana wa Ol Kalou ũtaraheagwo bursary. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twĩrĩirwo nĩ Mũcina bursary atĩ ciana nĩ igũthoma cia day free of charge. Ndigwĩciria kwĩ gift mũndũ angĩheo teo ya gũthomithĩrio mwana wake free of charge. Na rĩrĩ, cira wa kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua ũratuithanio mũthenya wa rũciũ. Mũteti Francis Mũrĩithi akoria mũingĩ gũthiĩ na mbere kũiga thayũ na gũgetĩkĩra itua rĩa igoti. Rũciũ nĩ ndĩramenya andũ mena maũndũ maingĩ nĩ meteire cira rũciũ rũgatuithanio cira wa impeachment wa Gachagua. O ũrĩa gũgathiĩ tũikare na thayũ, tũtikanĩra o ũrĩa gũgathiĩ tũikare tũikare na thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Kuma kaunti ya Nyandarua twambe tũikirie no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for one full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+. TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the Star Times own app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times. Enjoy digital life. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haikughost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo Unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Hewa yote. Wet fry, dry fry. Stew, choma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Pork power. Pork safi. Life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. We ũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ. Dr. Lea Mwangi wa Healing Path Herbal Clinic arĩ na kĩhonia gĩaku. Ũthondekagwo mathĩna ta enlarged prostate, gastritis, ulcers, arthritis, H. Pylori, infertility, fibroids, diabetes, blood pressure na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Tũtũmagĩra njĩra herbal gũgũcokereria ũgima waku wa mwĩrĩ. Nĩ tũrĩ na ndawa ta Nimax gũcokereria hinya wa ũciari na Super Pure Detox kũrĩ arĩa marenda gũtiga njohi na thigara. Iga cleanse mwĩrĩ kumana na chemicals na cholesterol. Cerera honge citũ Nairobi harĩa Afya Business Plaza hakuhĩ na Koja Stage, nakuo mwena wa Thika tũrĩ Equity Plaza second floor room 206 hakuhĩ na stage ya Matara. Tũhingũraga daily kuma Monday nginya Kiumia. Ningĩ no tũceraga mataũni mwanya mwanya Kenya ng'ima o kiumia na consultation itũ nĩ free. Aranĩria na Dr. Lea Mwangi ũmũthĩ kũhĩtũkĩra thimũ 0726 04 1212. Gatatũ tarĩki 14 tarĩki 11 June, kambuni ya Pwani Oil na kameme kahiũ ka mũingĩ nĩ tũgacera matũũra-inĩ ma Murang'a, Kĩgumo na Maragwa kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milk and Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩhithaga iria. Oho Pwani Oil nĩ makũreheire supplement ta Ama Energy, supplement ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na koguo ĩkongerera production. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria na ngakũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩingĩ mũno makĩria ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ eranĩire gũgatia itua rĩrĩa rĩkarekererio nĩ igoti mũthenya wa rũciũ arĩ mũthenya ũrĩa gĩathĩ gĩa gũtua kana nĩ ahagũrirwo na kĩhoto kana aca kĩrarĩrĩirio. Aikari arĩa kana akĩaria arĩ mwena wa Karen kanitha-inĩ wa PCA, Gachagua augĩte ena mwĩhoko mũnene na magoti kuona nĩ meyathĩte na nĩ makamũtũngia kĩhoto gĩake na kũgarũrania itua rĩrĩa rĩamũthinĩkanirie na kũmũtunyũkithia gĩturwa mwaka wa 2024. Thutha wa ihinda iraya rĩa wetereri akĩrũĩrĩra kĩhoto gĩake na kĩroigĩte nĩ kĩagararirio mweri wa 10 mwaka wa 2024, rĩu mũthenya wa kũmenya rĩo kana ĩteo harĩ cira ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua gathĩkĩte igoti-inĩ inene ũrĩ gũkinya na rũciũ rĩkiuma ngo-inĩ ruoro rũgĩtema. Gachagua agakorwo akĩerekera igoti-inĩ kwamũkĩra itua rĩake. Akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ kanitha-inĩ wa PCA Karen, Gachagua oigĩte ena mwĩhoko mũnene na magoti maitũ wa gũtambũrũkĩrio kĩhoto gĩake, akĩranĩra gũgatĩa itua rĩrĩa rĩkarekererio. Nilitolewa kwa ofisi against the law, against the constitution. Tomorrow kesi imesikizwa, uamuzi ni kesho. Tomorrow. So si mtaniombea? Mtuombee, and we are ready for whatever outcome. Gachagua athire igoti-inĩ gũtetia ikinya rĩa mbunge ya Senate kũmũhagũra ta mũnini wa president, ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ wagararire kĩhoto gĩake mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2024. If the three judges rule that we were treated unfairly and against the law and the constitution and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. Na nĩ njũĩ rũciũ, nĩ ũndũ ndikwenda kwaria mũno nĩ ũndũ ndĩ wakiri cira-inĩ ũcio, whatever will happen, Your Excellency, together with our mom, Pastor Dorcas, I want to tell you, you will continue being our father and Pastor Dorcas will continue being our mom, and we will be here. We will be here today, tomorrow and the day after. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. Acirithania atatũ a igoti inene arĩa makoretwo magĩthikĩrĩria cira ũyũ magĩtanywo gũkamuohora kĩana kĩrĩa agathĩkirwo nĩ mbunge na gũcoka kũrĩhwo hathara ĩrĩa agereire thutha wa kũhamũrithio nene-inĩ. If we win, we thank God. If we don't, we still thank God for his mercy and his greatness. This country is bigger than any one of us, and we need a peaceful country, and life must go on irrespective of injustices that has been meted against many people, irrespective of the suffering that Kenyans are undergoing. Tuombe Mungu atatusaidia, tuvumilie. Iko shida ya healthcare, ya masomo, insecurity, like tuvumilie. Nĩ orĩtie arũmĩrĩri ake gũthingata thayũ kuona we nĩ mũndũ wa thayũ na nĩkĩo oririe andũ matikarũrũngane rĩrĩa ahagũrirwo kũrĩa ahithũrĩtie atĩ wona igoti rĩaga kũmũhe kĩhoto gĩake nĩ agakinyia mateta macio igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. I want to ask our supporters who are angry with what is happening in Kenya not to do anything that is violent, anything that is against the law. I ask them to suppress their anger, but keep it. Next year, they'll have an opportunity on the 10th of August to express their anger at the ballot box. Acirithania Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi a igoti inene nĩo magakorwo makĩheana mwerekera wa kana mũtaratara wa watho nĩ wahũthĩrirwo kũringana na gatiba kana aca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na macio mau mothe ũkamemerekerio kũgerera